Tukirwo ni anene aitũ a federation maratwĩra maraiga tũtirehete medal, tũtirehete medal icio ingĩ tũthiĩte. No ũgakora rĩu makĩrora angĩkorwo nĩ All African Games, mararora All African Games medal iria mũrehete, no matirarora atĩ nĩ tũthiĩte zone 5 na tũgoka na medal. Nĩ tũthiĩte Durban Commonwealth na ngoka mimi na gold na acio angĩ magoka na medal ciao. No matirenda kũrora ici ingĩ ciĩ kando, mararora All African Games. Rĩngĩ nĩ twĩ prepare tũgagĩ prepare tũgakinya twĩrĩtwo nĩ tũrathiĩ game fulani African seniors nini nini, tũgathiĩ tũgakora gũtirĩ fans. Thĩna wa wagi wa kũrũmbũiyo kũigana oro ũndũ ũmwe na wagi wa kĩgĩna harĩ federation ya karate gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũcangĩire na njĩra nene athaki na endi a mũthako ũyũ kũũtiganĩria. Na the last All African Games twatrainire ũguo, alafu mwisho-inĩ ĩkorwo nĩ mũndũ ũmwe. Today alihama Nairobi akaenda mpaka sijui ni Lokichogio, sijui huko nini, but ni zile frustration. Kimani Kĩarie nĩ mũthaki na nowe captain ya timu ya karate ĩrĩa ĩrathiĩ Rabat, Morocco, na arĩ na ihoya rĩmwe kũrĩ thirikari. Government kana sports council no moe ta rĩu makaiga atĩrĩ sport ta ici, fighting sports nyingĩ, karate, taekwondo, boxing, nĩ ũrakora andũ aingĩ nĩ a vijijini. So if you uplift that person, nĩ ũguo nĩ uplift athiĩ ashinda, kwĩna cash awards, cash awards hizo oya ĩ atengeneze na point mahali anaweza patiwa advice. Ona thengia timu ĩno ya karate gũkorwo mahetwo mĩaka 10 nĩ ũndũ wa wagi wa kĩgĩna, marĩ na mũma wa atĩ mathiĩ mũciĩ-inĩ wa Rabat, Morocco, nĩ magakorwo makĩinũka na mũciĩ na ngoga itiganĩte. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV kuma gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karũirũ.